Mũciĩ-inĩ ũyũ wa mwena wa Kilimambogo kaunti-inĩ ya Kiambu tũrakora bamĩrĩ na arata magĩcakaya gĩkuũ gĩa kahĩĩ ga bamĩrĩ ĩno ka ũkũrũ wa mĩaka 2 karĩa koĩkaine ta Travis Maina thutha wako gũkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gakĩrigitwo gũthecwo na theci kĩongo. Mamu wao ndarĩ kuo, arĩ handũ haraihu, arĩ o kũu no arĩ kĩanda mũgũnda, no ciana acitiga mũciĩ. Maingĩrire nyũmba makĩoya macembe magĩciria marĩme, o hau mĩrĩmĩre-inĩ yao nĩho mathecire Travis na hũma ĩgĩkwama mũtwe. Kũrerĩkana kahĩĩ gaka gathecirwo na theci mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ magĩthaka na ciana ingĩ na hau gagĩteng'erio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thĩka kũrĩa kahũrirwo mbica ya kuonania harĩa theci ĩyo yakinyĩte, na rĩrĩa ndagĩtarĩ monire nĩ yathecete ihĩndĩ rĩa kĩongo na kũhutia tombo makĩendekithia mwana ũyũ ateng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta o rĩo. Makinya level 5 rĩ, makĩhũra mbica nĩguo marore ũrĩa icembe rĩu rĩikarĩte mũtwe. Mahũra mbica rĩrĩa monire o matingĩhota, magĩtũtũma Kenyatta around kĩndũ thaa 11 nĩguo twaumire Thĩka level 5 tũthiĩte Kenyatta, tũkĩoya ambulance tũgĩtwarwo nginya Kenyatta. Mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ mũthenya ũcio wa Jumatatũ nĩguo mwana ũyũ akinyirio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa moririo mamwandĩkithie na marĩhe ciringi 20,500 thutha ũrĩa mwana ũcio ekĩrirwo maĩ. Ĩndĩ kumana na hau bamĩrĩ ĩno yugĩte yaikarire ũtukũ mũgima ĩnyitĩte mwana ũyũ yetereire arigitwo. Ndagĩtarĩ ũcio ahũra mbica na amuohania na ndathiĩ ndacokire, twatindire ũtukũ wothe tũikarĩte hau thĩ tũnyitĩte mwana na moko nginya gũgĩkĩa. Ũtukũ mũgima? Ĩĩ, twatindire nake ũtukũ wothe tũnyitĩte mwana. Mwana ona ndarĩraga, nona maĩ macio nĩ mamũthecete cindano cia ruo. Rĩu mwana twamĩkacua ndararĩra, ndarokĩra, rĩu no kũmũhuinainia akome. Thaa 7 cia mũthenya wa kerĩ nĩguo mwana ũyũ arerĩkana ambĩrĩirie gũthĩnjwo no agĩkua akĩrigitwo, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ ĩno yugĩte ũracũngĩrĩirio nĩ gwĩkururia kwa mandagĩtarĩ a Kenyatta. Ĩndĩ kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio, mwana ũyũ agĩkinyio thibitarĩ-inĩ ĩyo nĩ atete thakame nyingĩ na koguo mĩhang'o ya kũmũthĩnja ndĩngĩatabanirio o rĩo amu ĩngĩarĩ ũgwati kũrĩ we, kũrĩa mongereire atĩ ndagĩtarĩ ao nĩ merutanĩirie kũhonokia mwana ũcio ĩndĩ thecio nĩ ahutĩtie hakiri. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũharĩria mathiko ma Travis Maina. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.